Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wow, maundu magirite o kwagira haha ko haha Saturday weekend edition na ngagithina mbere okoro gikwendithĩria happy Easter hindi tũrathina mbere okoro tũgĩkũngũĩra Easter jigo yagitwo Easter na igagitwo Good Friday na Easter Monday twi gatagati-inĩ rĩu ga Friday na Monday ũguo no tuge tũgatagati ka Good Friday na Easter Monday maundu macio magĩkorwo makĩrĩ mega mũno na ndũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũkarĩ mũno no ũgĩkorwo ona harĩa ũgĩkĩrĩrĩ ũgĩgĩkorwo ũgĩkĩnjĩtĩra ũgĩkĩnjĩra haha ko ha mũgĩgĩũka tũtingĩa ũkĩrĩana na nyuĩ Easter rĩka ndũkorwo no akorwo gagĩkĩrĩkega mũno uririkane tukiamba kuhumuka nigukwirite tugicoka nitukorwo mugeni wa umuthi na no wega tukimenye uria ekaga uria etagwo na wira uria agikirutaga nigetha tugikimumenye muno na agitwire ona gitumi gia gukorwo tukimuhostete hako haha kana gitumi kia atuganire muthenya wa umuthi na gukiragwo muci ukigenwa ni muci wa irathimo na muci mwega muno na hako hani tukiendete agani na nikio muthenya wa umuthi twina muthuri wi haha na tugikorwo tukimumenya chest tugikimenye ekaga atia na we karibu sana thini wa safari hako hani tuakunyita ugeni on behalf ya fans othe no fans ni mekuoya mweke wao maikunyita ugeni na njira ya ndumiriri no mbere ni twabata kunyita ugeni na mundu gitwa Duchess na wigwe wi mucie na wigwe biganeire tabarera haha ko haha na tukoragwo turaingi muno ruo kimenye uramukirwo kundu guothe na uramukirwo ni andu othe na tukigwe tugikenete muno nigetha tukumenye twenda gukumenya ithuothe twina Duchess nie mwiroreri uguo gwenda urore kamera iria mugeni witu tutikumenyete bado utwire atiriri umete ku witagwo atia na uria wikaga nigetha tuthina mbere icio ciari ni ciakiingiha na ciake ciothe tondu ndikire haha kia mbere nyambe ngeithie mwiroreri ni horo wa ma na njoke ngatho na timu haha kwa haha thank you ona ndingira haha kwa haha koguo it is a big privilege thank you so much njoke njuge umuthi ni muthenya wa Saturday tuumite Good Friday niguo turorete thini wa Easter Sunday mwamenya Jesu arairio kwa muthi koguo twetereire na keki kinene muno kahinda-inĩ gaka kanitha gwitu ni ihoru tondu Jesu ni aroragirwo ki na tutire nao makania kuriuka tutimenyete bado na tutimenyete uria gukuhana rucio niguo tugakorwo theri no kwihoka kiria twina kine witikio na mwihoko ati utuko wa umuthi ni agukorwo agikiriuka na rucio ni muthenya wa gukungũĩra koguo kindu kia mbere ndoka tondu rucio ni muthenya wa gukungũĩra ngire mwiroreri haria tugakorwo muthenya wa rucio now straight to the point jitagwo Jiri B marito mako official ni Francis Jiri Muriuki okay ni twari uguo gicagirwe tagwo Franjithi joikaine Jiri na kuria andu mananagia Jiri wa B gwitu gwetagwo Gitimaine ni itura ri thiini wa kundu gwetagwo Magutu na Magutu ekuria kundu gwetwo Mathira ma githomo kuria kwa muheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua muheshimiwa wakwa ni Rigathi wa Gachagua na twi thiini wa Nyeri County oguo governor wakwa agwetwo Mutahi wa Kahiga uria mwarimu governor twendete mwarimu koguo wito na gicagi na kuria nyumete niguo njuke Nairobi nyumete itura ritagwo Gitimaine gathomera thukuru itagwo Kiamigũ Primary School ni kiuria kiriko kingiokurite kiuria kingiokurite ni atiriri watwira no wekaga ni gukinyia hau tengio muno ati GRB akimete kuria gwitagwo Kiamigũ nikuo githomeire agiciarirwo itura riu ria Nyeri kuria kwa Rigathi wa Gachagua gicigo kia ubunge kaunti wa Gitũra ni Nyeri ageithikai andu arware niguo njuga gugitwo na no kimageithie ukimere na kuria kugeithana gutigithanagia uguki amaitu mwaki amaitu tikenda ngegwa tuka kete tinaini yamete mwena ucio ndiratwe rucio ni mukagia na kamwete ga gwacamania na kwa mukira ngeithita icio koguo ndugathie kugeithania ro uguo waki amaitu tuhariirie waki ayo undu ucio ko video turute tutakinyete hau haru ucio gugakorwo ri GRB ri no GRB ri ekaga atia andu makuwitau GRB niguo akorwo ari haria ari umuthi kindu kia mbere rugano ni ruraihu na ni turukururenga but initially niguo ngoro ndi wira-ini uria ndutaga umuthi ndokite ndi muini koguo kindu kia mbere Jiri gwitu itura ria gwitu nyimbo ciakwa ni ciuikaine nyimbo ni cia mithemba miingi ona ingirugama kuina njuge
Ngai wakwa niwe hinya wako ukuigwa rwa mukiria haya gitumi ndokite kuina ndoka kuina ngikora handu hari na gap itari na murori no yanutirwo kiheo giakwa kianutirwo ni muthuri twendete witagwo Dennis Mutara koguo ngiambia ku manage Dennis Mutara na kumufangira event ngioererwo ni mundu witagwo Lois Kim mathi magaithikite muno na andu acio nio matumire riu ndige na wini ngiona Ngai andathimeire mwena ungi in other words GRB ruta wira wa ku manage aini kumafangira event na gwika maundu ma blooding aini rigi wakora mwini ni aragathiriria kindu kina na wira wa promotion tare ni turaina Gikuyu TV muthenya ungi twina event kuria Kirinyaga Kiambu koguo wira wakwa no wakubanga event na promotion in general. Thank you muno ni guka hau GRB tutie to host mugeni wina deto ikana irongereirie mwena ucio na no agitwira wira waku koragwo ari ku manage na ugakorwo wira waku ni gukorwo ugibanga events ikuruhainie na aini GRB hihi wira uyu koragwo ugifatarania naki kana nigetha kana ni experience iriku ya kuhota ku manage kindu kia mbere ni kire ndathomeire tikionjekaga ndimwe na totally different ona kire ndeciragia nikio ingika kana kiheo giakwa ndakwira ndokite ndimwini koguo ndakorwo ninge ndeherera wini although once a soldier always a soldier wira uria ndutaga kindu kia mbere ndiwite passion ndage na passion ngacoka ngage na interest ya undu ucio ndireka na part today kwa GRB promoters we have enough experience tondu ni tukoretwo twi undu-ini uria twikaga for the last kan tukoretwo twiku for the last 8 years yes no nyende kumenya atiriri no atira ku manage ini na no atugwetera no ambiririe mundu wa mbere muno etagwo mundu gwitwo Dennis Mutara no gwe mundu witagwo Lois Kim ne muinyi uriku ugite hihi nigetha tumenye na tukorwo tugitaukwo hihi no tugwatira aini maigana na wana promote aini maigana na wana manage ni ndambere na Mutara na ndoka hero scheme ndina madam ikara kora UK etagwo Rachel Jerry ndina madam ukoragwo ari based US wetagwo Naomi Karaja nyimbo ciake ihuragwo na atarikuo ni tukoretwo twina andu ta Daddy wa Power ni tukoretwo twina aini ya muthungu kuruga wa Njiko kihiki understanding Jesu wa mama mundu gwitwo John Jage kada ya Kanuga tukoretwo twina aini ta Elijamira Betty Bayo Chirwa GP reke tuge in the field almost I knew there mari thini wa field ni tukoretwo na ni wakiona ukoretwo ugithura aini a nyimbo cia gospel na aini a nyimbo cia mataro initially ngioka uhoro wa guka kureini a secular wokire afterward na warehirwo ni mundu witagwo Evans Wanyike akiraunch ndagitari Dr. Kingotore nirio onire potential yakwa na akinjira ukawufangire event ngithi kumufangira event Jesu wa mama akioerera ikihiki understanding ni ucio koguo initially ngoretwo ndinaini a gospel na ngicoka ngioka the nyimbo cia mataro na riu through that ni tukihotaga gukinasha iheo icio kuma ire kuria the tondu ni ukoraga muini umire gicagini ndari na direction doi akugerera ha koguo tukimona gigacira wow ni ngatho cia mwanya mwena rithina bena gututumira ndumiriri yaku muno makiria ku kwa SMS kwa Facebook ngina kwa Twitter na baito ya SMS ni rakiruta wira na no aikigwa mundu ratwina ke muthenya wa umuthi akorwo aikindire no horo wa kumanage na gukorwo agi kana event organizer kana hihi andu aya magikoragwo makimanage different occasions GRB ni gatha tombe tuhumu kero hanini event ile ikoragwo hihi ugifangira kana ugithagathira ainire ikoragwo ibasitwo nako hihi ni stadiums hihi ni gwikiragwo halls gwikiragwo churches kwindo cigicitagwo clubs ikoragwo ikivari kunako hihi ni ikoragwo we limited event tucieganagia maita meri kuri event twitaga indoors na outdoors alright koguo event ya indoor rigi kundu horo-ini kanitha-ini yani kundu enclosed
outdoor to ikoragwo ire kundu stadium kiharo gya thukuru koguo ni wanyita ha tugicokeria ni gutwira atiriri indo iria kana indo iria ukoragwo wina cio nigetha uhote gubanga event ya muiniri nigetha kana ya mundu ituike a successful kana kumiorganize ri niki naki kiu ukoragwo nakio kana niki ufatarikania ukorwo wina kio nigetha event iko successful na ikorwo cio nigetha event ikorwo iginyaniru mureri twina GRB getwo Duchess ni tugicokeria kwa weekend edition Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Wow, haha Saturday weekend edition tugagikorwo tugithie na mbere o wega na ni ngatho mwiroreri wa haha niguo gitwira ati we are the best show ever. Nyimbo icio turagikorwo tukimunengereria ni iria inywe ene muragikorwo mugithie na mbere gukorwo mugitwitia gukigerera kwa namba ya SMS mwena wa Facebook mwena wa Twitter ona IG na ithe tugagikorwo tukiona na tugagikorwo tukithie na mbere gukorwo tukimuhingiria meririria manyu twiguko Duchess na tutire woika ni amutwina GRB tugagithie na mbere gukorwo tukimenya GRB no na hihi ni ati agikaga na maundu maria atubangeire ri hihi ni ukiwe ni kaundu kariku na gikorwo ndukiwe no wega ugitege gutu niguo agikorwo agituhe uhoro na wandanduku na agikorwo wina kaundu ungenda gukorwo ukimwira ni tugikorwo tukirora SMS ciothe mwene wa Leeward na Windward niguo tugikorwo tukimenya woni kana meririria maku makihana atia. GRB twagikorwo tugicokereria o wega na he kiuria tutanathie rwimbo-ini Duke egugikoretwo agikuria na ningienda ugikorwo ugitucokeria niguo tuhote guthie na mbere. Yes akonjurite niguo ukorwo kwina event ithaka kana success niguo ni ndiri kutupate uko twinacio niguo kindu kia mbere no nginya ambe umenye interest kana wedu wa mwene mwene ari na expectation ni hana atia hihi ni music concert ari nayo ni uhiki ari naguo ni itanyerere kwa yani arenda event ihana atia ina wario igana atia ni andu igana maroka koguo kumaginagia hau kamenya ukurehe sound ihana atia ukurehe tent hana atia ukurehe stage hana atia ni ukona matawa MC tukurehe uriku ni muini uriku ngukurehera koguo kuringana na wedu wa mwene na wari wa event indo icio nicio tugikatia tukirora na indo icio ciothe ni gucinyita kuma kwa GRB promoters. Ogwo nita kuga GRB mwena jukua tuna stage mwena stage ni kuga mwena tents tuna nyamo twetaga lightings smoke box kindu giothe kingituma event ikorwo ithaka. Ogwo ni kuga mwena GRB ni comprises na andu metagwo MCs kwina DJ kwina all entertainment ile giko ifatika kwina outside catering mundu ikorwo ni arabatara indo icio ciothe nigetha event kana igongona rikorwo rikigomana mwako mufagite indo icio ciothe na kaundu ndake na muno just ni kuigua ati mabaga kumenya interest na mwene ri aratanya andu maigana atia na kindu kia mbere kindu kingi agenia ni kana ni outdoor kana ni indoor nigetha akimenye tondu ungikorwo ni indoor ndungikorwo gifatarania kindu ta tent na population ni gukuhe ugubatara PA igana atia na ni important muno na nigetha kila mundu akorwo akimenya na kigua uria kuragithina na mbere. Wow, undu cio ni mwega muno na ni wa bata ni horo wa na he kiuria Duchess kwenda gukuria by the way tondu magongona ni njiri ni wikite maingi kuma riria wakiambirie undu uyu na ni gukoragwo na maundu positive na negative hi no utwire igongona riria wonire igongona riri ni wathondekire no kwina it is very much successful na ringi riria wakionire igongona riri ni ngiekire kaundu kana kindu kimwe thini wa event gutire event ihananaga nenge ona taru nefagete event nyingi muno cia Royal Scheme gutire event ya Royal Scheme ire ihananaga neri koguo every event ikorwo ina experience yayo kando ikorwo ina githomo kiayo kando event area yana korwo very successful kana igatuma nginya nani nyone kuri kaundu deka na ngiona hari no ruto achieve he event twekire turega gwika ya Royal Scheme irari hari ya Mahiga Primary ari ka West irokire ira overtake all other experiences iria gore today nacio population kana turn up wise na target ile twali nayo ndio kile gikolo more than amazing na on top of that ikolo ina maundu maingi muno ya tuthomithi
Okay. Wow. Nĩ njiguaga kĩndũ gĩtagwo corporates. Yes. Na ngwihoka I'm an MC. Yeah. Na nĩ tũigua rĩngĩ wathiĩ handũ it's a corporate na nĩ kũrĩ ĩno ĩngĩ ya general. Yes. Do you deal with events cia corporates na individual ya mũndũ private? Nĩ mũkoragwo kwa GDP nĩ mũkoragwo mũkĩwaka nacio othe, and then ũcokie ũnyitithanĩtie atĩrĩrĩ mũndũ wa njari mũndũ ti mũini mũndũ ũyũ ti mũini na no mũmũbangĩre event yake angĩbatara kana angĩbatara GD promoters. Kĩndũ kĩa mbere ngũringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe ngwamba ngũcokerie na try na event ya Gĩkũyũ TV. Gĩkũyũ TV is a corporate. Yeah. Ni try na event ya Betty Bayo. Betty Bayo is a brand. It's a brand. Try no hiki. Ũhiki ũcio wa Mary na John naguo ũrarĩ wa andũ individual nĩ ũkora graduation ya thukuru no anyita nĩ ũgũkora rĩngĩ kwĩna end of the year party kwĩna kambunina ĩrahingũra rũhonge rwa Yohana koguo nĩ tũikara in other words tũrutagĩra individual na corporate. Wow. Yes. Nĩ kĩũria kĩega mũno no rũcoka ũgĩthiĩte na mbere o wega. GDP nĩ wagĩtũtarĩria ũrĩa GDP promoters yagĩũkire na watutĩria ona ini aigana mũtwaranĩte rũgendo-inĩ rũrũ corporate sample watũgwatĩra ona mũmemerekia na geithĩke harĩa na tũkenaga no nginya nyĩmbo ciaku nĩ mũmemerekia mwenzetu na ũgabanga maũndũ macio magĩkorwo magĩthiĩ wega mũno. GDP rĩ nĩ njĩraga kũigua nĩ njiarĩrĩre na kũndũ gwĩka kana nĩ racirirwo na kũndũ gwĩka kenge nĩ kuonania nyũmba ĩyo no ĩraneneha na nĩ irararama tondũ ona nyũmba kwĩrema na gũgĩtherema nĩ ũkoragwo arĩ ũndũ mwega. Hena nyamu kana hena kũringana na niĩ we nĩ ũgũtwĩra wega ũtwĩre nĩ ndũ GDP rĩ nĩ gatũ gaka ĩtũciarĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere harĩ thumu mwaka ũyũ tũkwĩta mwaka wa kĩrathimo na tigo kiu ũraigua he kĩndũ kĩngĩ gĩciarĩrĩre na tũtirĩ tũragĩa na time ya kũlaunch reke tũmĩhĩtũkĩre by the way twambĩrĩirie last year nĩ twagĩire na kambuni ya gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo Hikes and Adventure. Hikes and Adventure. Yes. Wow. Now at GDP promoters tukĩgĩa na kana gaitũ garetwo JB Hikes and Adventures. Wow. Ĩrĩ interest ya thĩinĩ wa line ĩrĩa tũrĩ nayo ya event ũgakora kwĩna andũ marauga maũndũ ma team building makwenda gũthiĩ gũcera kũndũ kũna na tũkĩona rĩngĩ no twage kũma-accommodate thĩinĩ wa GDP promoters koguo tũgĩ-create that room. But reke njũkĩte nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ kũringana ũrĩa ngwĩrire thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ndutaga nĩguo ko ndanyitirwo ngĩrwo gacĩra kau gũthiĩte no gakorwo gatarĩ ko gacĩra karĩa gaku no gakorwo ĩno nĩ ya riumĩrĩro ĩno ngĩrũmĩrĩra nĩ ya rĩũrĩro. Koguo ndanyitirwo guoko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtara na Mũtara anjĩrire kiugo kĩmwe njiri ndũngĩtigĩka na njĩrire ndũngĩtigĩka nĩ handũ anjĩrĩte thiĩ ngonie mũndũ ngĩkonia mũndũ wĩtĩ cia kwanyu nĩguo tũbange event karatina kũringana wĩra ũrĩa ndarutire ngĩrwo ndũngĩka atĩa ndũngĩtigĩka koguo ngĩnyitwo guoko ũtuĩka ndũngĩtigĩka werwo atĩrĩrĩ ũkatwĩke atĩa tũthiĩ njĩra ĩmwe tũnyitane kamũingĩ ona kerago nĩ kwayaga ndĩrĩ so ndanyitwo guoko na nĩ tũkinyũkanĩtie na Mũtara ihinda iraihu mũno na ngona nginya andũ angĩ aranyita guoko ngĩũka hero scheme tugĩũka ningĩ nake ngĩthoma through scheme foundation nĩ arateithia ciana ngakira ũguo ngacokia maitho na thutha ona niĩ nĩ kũnyitwo ndanyitirwo guoko koguo hero scheme na he Mũtara ngauga mũkũrũ nĩ anyonetie kũgaya na nĩ reke njĩke atĩa ngĩgaye koguo ngĩgĩa na ũndũ wa kũrigwo nĩkĩ ingĩcokia harĩ community yakwa nĩkĩ ingĩkĩra ciana cia gwitũ tondũ nyumĩte kũrĩa nĩ manjũĩ mena karũgano kanene rĩngĩ ona mũtangĩmenya kana tũngĩtangĩhota gũkaganĩra nĩkĩ
kingituma mwana ucio uri kuria rarikirie form 4 ucio arikirie college age na mwihoko wa guthi na mbere ngiona tutingihota gwika uguo turi oro uguo turona ni wega twambiririe kindu gigwitwo GRB Foundation. Wow, okay. It's a good story, by the way, story of hope na inspiring story. Na urauga riu murugurie GRB Foundation ya guteithia ciana mathomo mundu wina talent to the targets kurigana na field ire ndi population ire ngoragwo ngidiru nayo nene muno. Yes, andu amwe ndamakorere thiini wa field ni ya music party ire nene andu aria kaingi ndiraga nao ni youth. Okay. Nejo ni moko agree nani ona andu aria muhostaga haha muhostete na youth koguo ngoretwo ngwaki na youth na ngona ona aria makorwo magioka hari ni makorwo maumite kundu moneka ta matangiria na mwihoko no undu wa kunyitwo guoko koguo foundation itu gukorwo ikirora mundu for one potential right ndengia kubatara oko director watirire ungirema ngoro no thiuke unginyitana na Catherine Nderefai ndio gwika atia ndio gutuika mutengeri nawe urenda guthoma koguo turima heaga backup kuringana na interest ya mundu na ringi talent yaku ni business na field iriku na undu cio ni mwega muno wa kunyitirira kuria umite kuria wagwita Kiamigwe kuria county ya Nyeri thomeire Kiamigwe thomeire Kiamigwe itora ritu riothe itwithini wa gitimaine sub location koguo tutire na space ingi nene haria tungiona space ndirahirwo kiria space ni andu magwitwo Kiamigwe primary school fraternity kuria thomeire koguo tugakorwo hau Kiamigwe undu cio ni mwega muno riu ria ugakorwo ugika ri twire itanya riaku ugakorwo no ugikatia na GRB Foundation na ni tha cigana gwakorwo gwikaire atia we niwe tutaririe kana utuhe no tuhe kindu ta program ira gwakorwo muthenya wa rucio ni nginya aria magakorwo muthenya rucio na ngwirire atiriri kahinda-ini gaka tuihoro-ini tondu Chris ni ekete atia ni arikite gukwa no twina itanya na mwihoko utuko wa umuthi ni akuriuka na koguo muthenya wa rucio ni celebration ni haria turauga mundu oke ehumbite turatutofa korwo ngidiru na ini yes koguo muturira wakwa wa day in day out ngorwo ngidiru na ini na aini othe ni manjirite GRB tondu ni wina itanya ria kuruguria foundation ya kurora mbeu njithi ni tugukunyitirira tugukunyitirira na indo citu na tukunyitirira na iheo ici citu koguo muthenya wa rucio kure gwitu kundu gwitu Kiamigwe rora hari nigetha waririe na andu Kiamigwe na bururi mugima kundu gwitu Kiamigwe na nyambe njaririe muikari wothe wa Mathira muno ni kuikaine ni undu wa town itu itagwo ya Karatina na twithini tugakorwo kundu gwitu Kiamigwe ni thini wa Magutu ward na mundu toe Kiamigwe ukuingirira njira ya thibitari-ini ni tuguita coka tuhitukira kundu gwitu Karura tutige njira ya guthi Gikumbo turahane ta twambata Gitimaini tucoke to divert to the hand ha gwitu Kiamigwe allowed 7 kilometers from Karatina town niku tugakorwo kuria nyumagarĩtio ni aini othe almost all the ale maina na ruga ino ndirari nayo twambiririe Royce Kim twina Dennis Mutara twina Betty Bayo twina amundu ugwitwo Magijomo twina Samirogo Asami K Phyllis Budhi tutingiota kumagweta othe mwena uyu wa muthungutho twina Kuruga wa Njiko twina Musaimo wa Njeri twina John Njagi twina Gachathi wa Thuo Saiki Junior matingithirothe koguo team yothe ya music industry ni gakorwo kuria koguo waigwa ni rwimbo rutariki ni hehu kuma hau ni nyititwo mbaru ni kana ni nyitirirwo ni atongoria akwa twambaririe na gavana Mutahi Kahiga muthuri twendete muthuri wa gitio ni agakorwo atunyitiriire twina muheshimiwa wakwa na no MP Rigathi wa Gachagua kanda ya wira jamba ya rurire gwitwo Moses Kuria ni turatanya gwithura 2022 president ni agakorwo kuria my MCAs matiganite wa Ngari wa Kigo
James Mwaniki na angĩ aingĩ engineer wa home ndina atongoria matiganĩte magakorwo magĩũka kũnyitirĩra tũkĩ launch foundation ĩno. Twĩna kambuni ta Mishino Holding, Sportman Arms kũrĩa Nanyuki nĩ ngũgũtwara mũthenya ũmwe, kũndũ gũgwĩtwo Together as One, Nelopama, Vita Speed Governor, mũthuri twendete ũgwĩtwo wa ngoro wa Mwangi mwene Halwang, Capital Investment, Uzuri Institute na angĩ aingĩ. Koguo mũthenya wa rũciũ ũgakorwo wĩ ngemi ndũrũhĩ na gũcokeria Ngai ngatho, tũcoke tũnyitĩrĩre imwana icio ihote gũthiĩ na mbere na ũtũũro wao. Kũingĩra ngwĩhoka gũtigakorwo atĩ na kĩndũ ta marĩhi. Gũtirĩ na marĩhi, no ũke wĩharĩrĩirie kũina na gũita thino na tũcoke tũkĩendithĩrie imwana icio wendi mwega na tukĩmanyitĩrĩre mahote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ rĩmwe. Aha, GDB he mũndũ wĩ harĩa na no ende hihi kũnyitĩrĩra GDB Foundation ĩno na njĩra itiganĩte, no ende kũmenya direction, no ende gũkũhũrĩra thimũ, no ende ũmũbangĩre event, rĩngĩ nĩ ũgani ũhiki, rĩngĩ nĩ ũndũ fulani, rĩngĩ nĩ corporate mana tũrĩa twaraga nginya nĩ corporate, no ende mũbangĩre kĩndũ, no ũkorwo hihi ũgĩtũhe namba yaku ya thimũ kana njĩra ĩrĩa magĩkũnyita nayo. Haya, no ngũhe namba yakwa ya thimũ, no ũthiĩ kĩndũ kĩa mbere, no ũthiĩ harĩa Facebook ini type GDB Promoters, tuna page itu hau no me like na no tukinyire through that page, kana uhurire thimo 0721 736 351 0721 736 351. Alright. Undu wothe ungikorwo ukienda tuteithania ni tuguteithania. Na ni we office na haho town. Ni ndi office haria Cheki Kalume opposite Fika Plaza, kana haria handu hagwitwo fire station nyumba hau etagwo Meru South House floor ya gatatu. No agucerere. Wow, nigetha ũgĩtugira baa ĩrĩ ndĩrenda ũtũhe difficulty tũgeragĩra mũgĩbanga event ici. Maundu matatu mara tugeragira no makorwo me maingĩ no maundu mara matatu nĩ gũkora customer utaramenya kana client utaramenya kĩrĩa arenda. Koguo aroka nĩguo wĩke atĩa umumenyere kĩrĩa arenda. Umumenyere kĩrĩa arenda. Tondũ gĩtũritũhagĩra mũno tondũ nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Tũhutĩrie wĩngĩ. Haya, yake nĩ gũcemania na client. Na client ũyũ ũraruta wĩra awakĩrutaga. Ũgetha MC agetha. Okay. Nĩ akũhete wĩra no nake no arenda kũruta. No arenda kũruta. Okay. Koguo na ũndũ wa gatatũ nĩ gũcemania na kwĩ makambuni mokaga gũtũnyitĩrĩra. Koguo gũcemania na makambuni maroka kũmũkungia wara. No gacira kego. Rĩngĩ agoka aka-advertise thĩinĩ wa event yaku, agacoka ageka atĩa? Acikie karuga. Atĩrĩrĩ, niĩ na korĩ ndorio ingĩuga nĩ tambura nĩ mũthiri matharuka igongona outdoor nĩ kwaura. Ingiuga ũcio nĩ tondũ hihi wa mbere nĩ ũthire thitima nĩ ciũrire hĩndĩ ĩrĩa Tariski harĩa akiuga atĩ ndako gatĩ Ngai ũrathime o ũmwe wa mami nĩgetha. Haya, kĩndũ kĩa mbere kwĩ maũndũ mamwe makoragwo me beyond our control. Na for one tutingĩmĩta challenge tondũ Ngai no ũkoragwo abangĩte ta event ya rũciũ kũrĩ ũrĩa Ngai abangĩte nawe kũrĩa abangĩte nĩ kũrĩ ũrĩa abangĩte kĩrĩa wĩkaga nĩ rĩrĩ ugaga Ngai nĩeke wendi nĩ ũgabanga nake agakinyanĩria njoke ngũ correct handũ ha thitima tũkorwo twĩbangĩte ona nĩ nĩ kũrĩa twandanathiĩ handũ event ũgakora o rĩrĩ ũrauga MC ũrauga ndenda rĩu tũke tũinĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura atuine rwĩmbo rwĩtagwo Arũme Mwathira o hĩndĩ aroka rĩ ũkaigua wa magui na karĩ angĩkorwo mwana ka event ibangĩtwo nĩ GDB Promoters mathĩna macio tũtigacemania namo ndũgacemania namo ũguo nĩkĩ tũcemanagia na maũndũ ta maya na angĩkorwo wanoka event yakwa ndũrĩ waigua sound ihorete unless ĩkorwo nĩ gũcomorwo Duchess niĩ nĩ ngagĩbanga event kana mũrata wakwa ndeke akahingĩcike na gũkũ na kũndũ gũtiganĩte hena GDB Promoters GDB nĩ we ũyũ
ugabangira maundu mothe na hau haiko hehega uria ni ingikwira ta hako haha ingikwendithiria wendi waku urohinga Ngai aroigua wendi waku na arore ngoro yaku one itanya riaku na kiria ngoro yaku irireirie ni undu wa ku umite Ngai akinyanirie na no nyende gukiuria andu othe akuria gwitagwo rware andu akaratina andu ku kwa migui na aitura ruri othe tumwendete mwiragira hako haha no raigera kumwira ni ati just ndeme tugathie ku rucio ni guikuruka uguo twacamaria ku GDB ngwihoka ni kuma mathaa macio ma rucini tukina hwaini kuma mathaa ma thaa 5 nginya hwaini ni ndumega tuigana ugwithinogia tugakorwo ku aria mendete hako haha andu akwa GDB kesho tuko kwa GDB geshagi kuria thomeire cukuru na no wega gacana mwalimu umwe anjire wahana gatia kirathi na umuthi by the ndamenya kaundu kangi nie kuma ria twamenyanire kana riria ndaimire wi wa event ndi ndamenya wi muini ndaigua umuthi na ndakena ati wainaga kigoco na wakiona ne tugete atiriri inyo mutuma rimwe hiana tadiragwa otherwise no ngirora nginya mwihumbire wakwa ni roga mundu ucio rego tani kwirite kari oro wigie ki kina heanaga mbeca muheani mbeca ni heanaga mbia ni njigua ni cokia muno ndecokia riki aroraga riri utano wakwa ni wekaine hari andu aria tutindanagia nao koguo mundu ungienda kumenya ni acere nani otherwise wagithii gucera na kahura amo ni wale bainire atiriri kwanja acio makwirire ndimu ona twahire ngoro ni kwendete muno GDB ro muthungutho no riu rwagua turi ahinju kaya gikinyaniria riu ri tugire horo ngenda kuga horo kindu kia mbere nyambe ndimucokerie ngatho ni undu wa kunyitageni thiini wa hako haha na ni ndakena muno ni gukorwo twina inyuĩ na ndimwire itanathi he mwiroreri rucio ni ngakena ndamwona kurekia migwi tugoka ithuothe nginya mundu ugwitwo DJ Afro aya njoke njererie andu a mathira na andu aria othe maranjirorera kuma kona ciothe cia bururi witu wa Kenya na nja ya bururi ndimwire ni ndimwendete kuri andu mafuataga event citu kuri makambuni matuheaga wira moka ku advertise kure kwa GDB promoters ndimwire ni ndimwendete na Ngai wa moya turi amurathimite na muthenya wa rucio ungikahota nitucomani kure Karatina kundu witu primary turugurie foundation ino ya GDB Foundation niguo tunyitirire mbeu njithi gitumi rucio rwitu le moko-ini ma mbeu yo njithi. Wow, ni ngatho muno etagwo GDB getwo Duke ni horo wa ma Duchess of Hakwa haha Rosemary Kari KRM tuonane rucio haria Kiambigwi Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.